Alape bwana Mungu Sina ya mapambano Hele mapambano Sina ya mapambano Zidi ya ibilisi Hayo niyo mapambano Zidi ya Mungu Mudhikiria wakwa mwede nidako gaithia nadako nyita ugeni Hari thuguda riri ria mugambo wa ngai ni kiumia kia mirongo iri na ithathatu kia mwaka wa kanitha mwaka B na ni mweri mirongo iri na kenda mweri wa kenda mwaka wa ngiri igiri na mirongo iri na inya niri twariakwa jitagwo Father Martin Wanyoike wa kanitha wa Catholic theini wa diocese ya Murang'a ndina gikeno ngikwanyita ugeni theini wa ithuguda riri na ngakwira welcome to today's Sunday devotion with me, Father Martin. Murata mwede, nitoneta mawe kwa magai, kumarira mweli oe wakeda wabere ilie. Na omothi ali mweli mirongo ere na keda, nikuga tuatigali ya dhikoni nitulekie mweli oe wakeda. Na toogwa wiki, eno niyo sade ya mwisho ya September ya mwakoyo. Todo sade tuweleke ile, tukakotu keli horo wa mweli wa ikumi, wekuigo mweli kumino wagwetu wole. Dukemenya na November ni ikinyire. Na adideba. Digo kune ikinyire. Turuoga ni ingimu waka mweru. Tihinya wito. Nema weko magai. Nefeva yangai. Eto kinyeti haha. Tutana ikira. Hale madhomo mwomuthi. Leke mwuthi kiri ya wako mwede. Tobe tuwe nyihie bere yangai. Na tuwe tia rotha. Na ajira ya ihoya ikuhe. Neto hoe. Na le tuwale ithe. Na le ya mwana. Na le ya mwoyo mwotheru. Ndego tuwe keguo. Mwadha ni igai nituragu shokiria ngatho. Ni hudu ni watu warahura. Na watu matuone kia bilia kia mudhenya mweru. Kia bilia kia kiumia kieru. Ona ni ingetuone. Mudhenya wa mudhi. Sande ya mudhi. Togevye kutiriha mweri oyo wakeda. Amu kira ngatho shito ngai. Nema igetu tuganetanamo. No ngai wito. Ni ukoleto ole mweho kia kumahida mwadhe. Ono tukosho tu kweri geto waduma. We murangiri wito. We otakomaga. We ni ugutu rangirete na nikutu wa shokia ngatho ni toru ni watu wara hura roshino roro ni ugutu yuge mwabu waku. Tuwerekele liya harewe, utu tumere roho wa kumudheru atu togolie na niguo atu hegie. Na niguo hivyo tuemuta aboine, tuwalie o kiria mwadhanu ito ugutu tumana kio. Na kemudhi kire liya harea ale, theni wa situation kana condition o area e theni waayo. Gai wito tuweka wa kumwaralia na kumukinyiria wega waku. Onosho murwaru urathe nikagitada ine ngai nitwamutega mbere yaku onake mwarerie onosho werugendo ine mwarerie kuhitukira kuri ithwe onosho mwathani witu utari na mweke wa guthie kanitha ine no itumi mwanya mwanya ario hari ari ngai witu onake tuika wa kumwareria na mugambo waku muthenya wa muthi na ithuothe ngai utuike maundu mega ni tondu we ngai mwihoke kumahinda mothe igiturathime kuma kiambia githuguda riri ginya kirikiriro ngai witu koro hamwe na ithwe ano toleririka na gucokeria ngatho twakuhoya uguo ni undu wake Kristo mwathani witu negutuike guo na ritwa ria ithe na ria mwana na ria muyo mutheru negutuike guo murata mwende roligio muthi ni mweri mirongo iri na kenda mweri wa kenda kuringana na unduire wa kanitha tukoragwo tugikungwira thiguku ya adhu arekio kana araika aria anene the ark angels the archangels naone Mikaeli, Gabrieli na Rafaeli the three archangels araika aria anene na neo Mikaeli, Michael, Gabriel and Rafael na hii no gukorwo hena mesheni shetanetio na the archangels akoro ni kuri kwanyu rege hakuna kwanyu hii no gukorwo acio makigweta muno uhoro wa thigo kweno na hiyo na mathomo mare meguthoma hii maybe mata okoro magecenjia kiasi kana hino okoro misheni yanyu hena muthuri ongiura kungwirwo ta ukimege kikirathirire ni turakungwire Padre Pio hino okoro hena ndu misheni yao itanetio na muthure ucio wetagwo Padre Pio kana muthuri ongi na okoro ni guo ri hino okoro hema ndu manini mangecenjia kuringana na kwanyu nia niki murakungwira no akoro ti uguo ri Mudhinya omuthi kanitha thi yothe irakungwira kiumia kia mirongo iri na ithathatu kia mwaka. Mwaka B. Na thutha wa ndagika itari nyingi. Twacokeria murata wakwa mwende.
twaigua gicunji kia rwimbo rwi haha ni tugukorwo tukirora mathomo maria tuhetwo ni kanitha umuthi. Reke ngwitikirie we Bible kana wiharirie tuthikiririe rwimbo rwi haha tuke ningi tucokererie na tuigue ithuguda tuli hamwe. Karibu sana. Murata mwende oro rĩngĩ nĩ ngatho nĩ tondũ nĩ wona mweke na nĩ tuonera Mwathani mweke tũcemanie mũtambo-inĩ ũyũ na nĩguo twaranĩrie na tũthugunde hamwe mũgambo wa Ngai kiumia gĩkĩ kĩa 26 kĩa mwaka wa kanitha. Gĩthomo gitũ kĩa mbere mũthenya wa ũmũthĩ kĩrutĩtwo kuma ibuku rĩa Ndari, The Book of Numbers, kĩongo gĩa 11 kamũhari ka 25 nginya ka 29. Atĩ nĩ ibuku rĩa Ndari, Numbers 11 kamũhari ka 25 nginya kamũhari ka 29. Mũrata wakwa mwende, thĩinĩ wa gĩthomo gĩkĩ kana tũngĩrora mathomo marĩa ya gĩthomo kĩa ũmũthĩ kĩa mbere, tũraigua atĩ Musa rĩ nĩ akinyĩte handũ wĩra wa kũrĩithia ng'ondu cia Mwathani kana kũrĩithia kĩrĩndĩ gĩkĩ kĩa Mwathani kĩa Aisiraeli rĩrĩa marĩ werũ-inĩ moimĩte bũrũri-inĩ wa Misiri. Wĩra ũcio ndwarĩ mũhũthũ harĩ Musa, ndangĩahotire e wiki. Na kwoguo rĩ, nĩ ũndũ wa ũritũ wa kĩrĩndĩ gĩkĩ nĩ kĩingĩ mũno, nĩ kĩnene mũno rĩ, Ngai akĩmwĩtĩkĩria athure atongoria angĩ 70 elders arĩa aheire wĩra kana arĩa mekũheo wĩra wa gũteithĩrĩria Musa harĩ gũtongoria kĩrĩndĩ kĩa Aisiraeli. Tondũ makĩrĩ aingĩ mũno, ndangĩahotire arĩ wiki. Na amathura aya 70 rĩ, nĩ amaheire hinya na roho wa Ngai ũrĩa warĩ thĩinĩ wake rĩ, the spirit of prophecy ĩrĩa yarĩ thĩinĩ wa Musa rĩ, akĩgaĩra acio 70. Koguo maũndũ mamwe ma marĩa ekaga rĩ, onao rĩ nĩ mahotaga gwĩka. No rĩrĩ, mũthenya ũmwe macokanĩrĩire thĩinĩ wa nyũmba ĩrĩa ya thĩinĩ wa tent rĩ, thĩinĩ wa ngurunga harĩa macemanagia rĩ, gũgĩtuĩka atĩ kwĩna angĩ matarĩ hamwe nao, kwĩna angĩ mena kũu nja, na onao rĩ maraiguĩkana ta mena roho ta ũrĩa wĩna Musa, ta ũrĩa Musa agaire aya 70. Na mũndũ ũgwĩtwo Joshua rĩ akĩrĩ mũnini mũno, arĩ mwanake mũnini, agĩthiĩ agĩteng'era, agĩthiĩ akĩra Musa, Musa baba ũyũ atĩa Eldad mena medadi rĩ na tũrũtia thiritũ ya 70 rĩ, ta makadamakora mena roho ta ũrĩa wĩna andũ aya, ndamakorera ĩ atĩ onao nĩ magĩte na the spirit, roho waku ũrĩa ũragaĩire aya 70 rĩ, onaya maretwo Eldad na Medad onao rĩ, ta makamararia na magĩthiomaga ota aya angĩ, na aya erĩ rĩ, Eldad na Medad ti athiritũ ya aya 70. Koguo Joshua rĩ akĩra Musa amakanie, akĩra Musa amakirie. Joshua rĩ akĩigua kĩũiru, ndaiguĩra handũ agĩgĩtuĩka nĩ kĩwaru, akĩigua kĩwaru, akĩigua kĩũiru, atĩ tondũ andũ aya rĩ ti aitũ, ti athiritũ ya 70, na yet mena hinya na mena roho o ta aya angĩ 70. No ũndũ wa kũgegania ndũndũ mũthaka mũno rĩ, Joshua athiĩ era Musa, Joshua aihũrĩrĩirwo nĩ kĩũiru rĩ, na akĩra Musa atĩ amũgirie, tondũ atĩ amagirie tondũ atĩ eciragia atĩ privilege ĩyo mahetwo atĩ no yao tu. So Joshua thought they have the monopoly of the spirit. No Musa akĩmwĩra tiga gwĩtĩkĩra roho ũcio mũru akũingĩre wee Joshua, tigana nao, reke mathiĩ na mbere na wĩra ũcio mararuta. Koguo Joshua hena roho mũru amũnyitĩte, agenda atĩ kũhingĩrĩria, he wanted to hinder the work of God. Atĩ tondũ aya erĩ ti amwe ao rĩ, ti aya 70 rĩ, nĩ meja ya 70 rĩ, rĩu atĩ magirio. No Musa akĩmwĩra apana, tiga ũiru Joshua, ndũrĩ na the monopoly of the Holy Spirit, ndũrĩ na the monopoly of the working of God.
towe wiki tiga kuhingiriria wira wa Ngai. Wow. Ucio ni Musa wera Joshua. Joshua no mwanake munini. Na neragikanio. Aache yo tabia ya kuigua uiru. Githomo-ini gia keri. Twathiĩ na mbere na kuigua maandĩko kuma Jakubu kana James. Na ũmũthĩ tũrathoma James ithano kamũhari ka mbere nginya ga ithathatũ. Jakubu ithano kamũhari ka mbere nginya ga ithathatũ. Haha naho rĩ, James arathiĩ na mbere na arathiĩ kũnegenia kana gũtetia itonga arĩa makoretwo makĩhũthĩra their privileged position. Atĩ ũtonga ũcio menaguo rĩ nĩ kĩheo kuma kũrĩ Ngai, no handũ ha mahũthĩre nĩ ũndũ wa gũkumia Ngai na ũtonga ũcio rĩ, marahũthĩra ũtonga wao kũhinyĩrĩria na gũtunya na kũiya na kũhinyĩrĩria athĩni. Na kũringana na James rĩ, ũtonga ta ũyũ rĩ na mĩtugo ta ĩno rĩ ĩgũtũma ona mariganĩre kũrĩ Ngai. Mathiĩ na mbere kũhũthĩra their privileged position, their privileged wealth, ĩtoro ti haki yao ũkorwo marĩ atongu. Ti haki yao, apana. Matingĩthiĩ makiuga na barabara haki yetu gũkorwo marĩ atongu, apana. It is a privilege from God. Na marerwo magĩthiĩ na mbere na kũhũthĩra ũtonga ũcio ũru na mathiĩ na mbere na mĩtugo ĩtarĩ mĩega rĩ, andũ acio nĩ megũkinya handũ ona matiganĩrio, they will be forgotten by God. Nĩ mekũriganĩra harĩ Ngai, mekũriganĩra nĩ tondũ nĩ marakinya handũ makagĩra Ngai kĩene na magatuĩka a kũrora o ũtonga wao na ũtũũro wao wa ndagĩka ĩno. Na rĩu makinya handũ marora ũtonga wao rĩ, ũcio nĩguo ũgũtuĩka Ngai ciao. Ũtonga ũyũ menaguo, ngathĩ iria menacio, ũnene ũrĩa menaguo ndagĩka ĩyo rĩ, makariganĩrwo nĩ Ngai. Na koguo marora ũtonga wao, then Ngai nake rĩ makamũraihĩrĩria makĩria. Ũndũ wa kerĩ, mekũriganĩra kũrĩ Ngai nĩ tondũ ũtonga wao rĩ matiwonete na njĩra njega. Amwe mawonete kũringana na James ũrĩa aramera, mawonete na njĩra ya kuexploit na kũhinyĩrĩria athĩni arĩa angĩ. Angĩkorwo mawonete na njĩra ĩno ya kũhinyĩrĩria na kũhũthĩra ũũru andũ arĩa angĩ athĩni rĩ, then for sure andũ aya rĩ nĩ mekũriganĩra kũrĩ Ngai. Koguo maretĩa no ũtonga, and yet it is a privilege. Na hĩndĩ ĩyo ũtonga ũyũ maretĩa naguo rĩ, ona amwe ao mawonete na njĩra ĩtarĩ njega, magakĩrwo chungeni sana, ũcio ũtonga rĩ ũgũtũma nginya mũriganĩre kũrĩ Ngai. Gĩthomo gitũ kĩa Injiri mũthenya ũmũthĩ, mũrata wakwa, tũgũthoma Injiri ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ mũthure Mariko, nĩ kĩongo gĩa kenda kamũhari ga 38 nginya ga 42, ningĩ tũthiĩ ka 45, ningĩ tũrũge ga 47 nginya ka 48. Reke ngũcokerere, akorwo wĩna handũ wa kwandĩka andĩka. Nĩ Mariko kĩongo gĩa kenda, Mark chapter 9 verse 38 to 43, tũrũge tũthiĩ verse 45, ningĩ tũrũge tũthiĩ verse 47 nginya 48. Na mũrata wakwa, nĩũkũnjĩtĩkĩria rĩu tũthome Injiri twĩ hamwe. Gũthoma Injiri theru ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ mũthure Mariko. Hĩndĩ ĩyo Joni akĩĩra Mwathani atĩrĩrĩ, muonania, tũronire mũndũ akĩruta andũ ndaimono na rĩĩtwa rĩaku, na tũramũkania nĩgũkorwo ndatwaranaga na ithuĩ. Nake Jesu akiuga atĩrĩrĩ, mũtikamũkanie, tondũ gũtirĩ mũndũ ũngĩka wĩko wa hinya na rĩĩtwa rĩakwa na ahote gũcoka kũũmenereria narua. Amurĩ, ũrĩa ũtarĩ ũthũ na ithuĩ no witũ. Amu mũndũ o wothe ũkamũhe gĩkombe kĩa maĩ mũnyue nĩ ũndũ mũrĩ a Kristo, ngũmwĩra atĩrĩrĩ na ma, ũcio ndarĩ ũndũ ũgatũma age ũtungati wake. Na mũndũ o wothe ũgatũma twana tũtũ twĩhokete kamwe gatuo kahĩtie,
wega wake no aharukio ihiga inene rĩa gĩthĩi ngingo na aikio iria thĩinĩ. Na kũngĩtuĩka atĩ guoko gwaku nĩ gwa gũkũhĩngithia gũtinie, nĩ kaba gũtonya muoyo-inĩ wĩkĩonje, wĩgũtonya jehanamu wĩna moko merĩ, ũtonye mwaki-inĩ ũrĩa ũtangĩhoreka. Na kũngĩtuĩka atĩ kũgũrũ gwaku nĩ gwa gũkũhĩngithia gũtinie, nĩ kaba gũtonya muoyo-inĩ wĩgĩthua, wĩgũikio jehanamu wĩna magũrũ merĩ. Ona kũngĩtuĩka atĩ riitho rĩaku nĩ rĩa gũkũhĩngithia-rĩ, rĩkũre ũrĩte, nĩ kaba gũtonya mwaki ũthamaki-inĩ wa Ngai wĩna riitho rĩmwe, wĩgũikio jehanamu wĩna maitho merĩ, kũrĩa kĩgunyũ kĩao gĩtakuaga naguo mwaki ũtahoraga. Injili theru ya Mwathani. Murata mwende, o rĩngĩ twathoma gĩcunjĩ kĩa injili ta ũrĩa yandĩkĩtwo nĩ Mariko. Twathoma kĩongo gĩa kenda kamwarĩ ka 38 nginya ka 43, ningĩ ka 45, ningĩ ka 47 nginya ka 48. Na gĩthomo gĩkĩ tũgĩthoma, ngwĩyũragia kana kĩrĩa gĩoka mũtwe wakwa nĩ kwĩyũria, Mwathani nĩ kĩenda gũtwĩra, arenda gũtwĩra na njĩra nguhĩ, arũmĩrĩri ake arĩa ega na arĩa akinyanĩru-rĩ, aratũthomithia ũrĩa tũkwamba gũikara, tũkwamba gũkorwo tũhana atĩa, how should we be like, how should we behave. Na ũndũ ũmwe aracokera na agakindĩra mũno na arambia na gũtwĩra, wa mbere nĩ atĩ tũtigakorwo twĩna ũiru, tũtigakorwo twĩna mwĩtĩo, na maũndũ marĩa mothe tũreka tũmeke thĩinĩ wa rĩtwa rĩake. Gĩthomo gĩkĩ twathoma kĩa injili, mũrata wakwa, hena maũndũ matatũ kana hena icunjĩ ithatũ ndĩraigua ciĩna ũrutani mũnene mũno. Gĩcunjĩ kĩa mbere kana rũgano part 1 ya rũgano rũrũ, ndĩraigua Joni ũrĩa warĩ mũreki wa Jesu agĩteng'era kwĩ Jesu, o ta ũrĩa gĩthomo-inĩ kĩa mbere tũiguire nake Joshua ũrĩa ateng'erete kũrĩ Musa. Na o erĩ-rĩ, ũya karakta nĩ yahananaga, ndiũkaga andũ erĩ mambia na J, J for John, J for Joshua, ndiũkaga nĩkĩo. No nĩ hena kaũndũ menako in common, atĩ Joshua nĩ tũiguire ũrĩa ateng'eraga kwĩ Musa gũthiĩ gũcuka andũ arĩa erĩ, Eldad na Medad. Nake ũmũthĩ Johni-rĩ arathiĩ kwĩ Jesu akamwĩra maũndũ marĩa onete. Ũyũ-rĩ Johni-rĩ kũringana nake eciretie atĩ arekio-rĩ na arĩa makuhĩrĩirie Jesu mũno-rĩ atĩ no mena tekendĩmĩte na gĩthũngũ exclusive rights or monopoly ya kũingata macaitani, atĩ no peke yao no mangĩingata macaitani, gũtirĩ mũndũ ũngĩ wĩna kĩhoti kĩu, gũtirĩ mũndũ ũngĩ ũngĩhota tigao. Na nĩkĩo ũyũ Johni, na ndĩna marũgamĩrĩire anarekio amwe hihi, athire kwĩ Jesu nĩgetha atĩ na nginya tũigua akiuga atĩ nĩ ndĩramũtũramũgiririe, tũronire mũndũ na haha mweyaĩ akĩruta macaitani, tũramũgiririe, tuonire mũndũ na haha ũguo orokara akĩruta macaitani, tũramũgiria. So they try to stop mũndũ waiga aya maingataga daimono, mũndũ waingataga daimono ũrĩa warutaga wĩra, na atĩ tondũ arutaga daimono icio akĩhũthagĩra rĩtwa rĩa Jesu na tũruti wao-rĩ, magĩciria atĩ mamũgiria. But surprising, mũthikĩrĩria wakwa, Jesu onĩo anegenirie akĩmakania. Mũndũ ũcio warutaga daimono ũtarĩ ũmwe warekio-rĩ acirutaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. He was working in the name of Jesus and not against Jesus. Ndarutaga akĩhũraga rĩtwa rĩa Jesu, acha, no arutaga thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Na nĩkĩo Jesu arerarekio wachaneni naye. Be tolerant, aramaruta haha, tuĩkani andũ agwĩtĩkanĩra, ĩtĩkĩra mũndũ ũcio ũngĩ, ona akorwo ti wa thiritũ yaku-rĩ, so what, as long as nĩ araruta wĩra wa Ngai-rĩ, as long as nĩ tũrahĩtĩrĩra ngoma ithuothe-rĩ, so be it, korwo tuĩkaguo. Mũrata wakwa mwende,
wira wa ngai ni wa mundu wothe, and it's open to all. Gutiri mundu ngiuga ati we nowe we na hinya makiria, we nowe exclusively we na right cia kuingata daimono. Hapana, uiru warekio ni wageragia guthimathima wira wa ngai, which is wrong. Otu otu igwe githomene kia mbere uria Joshua endaga kurugamia kana kuhingiriria wira wa ngai, ona githomene kia ijiriri ona Johnire hena gacaitani kau koru kendaga kuhitukira hau uguo gakimwira arugamie wira wa Mwathani tondu ati aria mararuta ti amwe na ucio, which is wrong. It is wrong. To koro niguo twikagwo na ithue. Hindi imwe ndi munini ndirikana mundu ndaigwita kihunjia handu ndoigire ona ithue ahunjia ni tuhitagia. Reke twitikire, let us confess our sins. Ndi umwe witu, umwe wao ri, let us confess, ni tuhitagia. Riria ndarugama ndahunjia ndoiga ati kanitha fulani acio ikenero matikaingira ati no methondekeire riao ria macoya. Ndaigwite umwe akiuga uguo, I macoya gwitu tumeta macoya marigu maya ma momo ma ngothi ya marigu ira yumite macoya ati mundu kana matharara ati ikenero ri acio na mbari ino yang'ania ri na aria mathia kanitha fulani ri matikaingira, no methondekeire riao ria matharara kana ria macoya. It is wrong. Ati ng'ania ri tondu tiwa kanitha yakwa ri ucio ri ndaina kihoti kiria ndinakio, ndaina hinya uria ndinaguo. It is wrong. Niguo Jesu arera John, niguo Moses erire Joshua, ona umuthi ri we na nie ri niguo turerwo thiini wa ithugunda riri umuthi. Gicunji ki kia injiri hena undu ungi ndaigua. Jesu ni araheana warning ingi against aria mahitithagia andu aria angi, ahingithia na aroiga atiriri, wa gutuma kamwe ga tutu, wa gutuma umwe wa aya anini, either anini kiwitikia kana anini ki miaka kana ucio muhuthu wa gutuma ahitie ri, there are consequences for that. Hena iherithia riroka. Koguo aria mahingithagia andu aria angi ri, aria mathomithagia andu aria angi kuhitia ri, hena cira ngai aroiga amaigeire ati kaba ihiga ria githeire kirwo ngingo. Oh my, cio ni undu muritu ati rikirwo ngingo na ni kuga atiriri ihiga riri ria githeire ni kihiga kiritu muno rigwikirwo ngingo aikio haria hariku, meaning that ndari hindi ona imwe akarera ituru ihiga ritiri hindi rigaki float, never. No hamwe na uguo ri Mwathani to uguo hau tuhora rugamira athi na mbere na kuga ati ningi giko kiega kiria wikite ri kiu na kio ri, there is a reward for it. No na kio kiria kiuru wikite jikite twikite, there is a punishment for it. Cio niguo urutani wake ndiraigua thiini wa githomo kia umuthi kia injiri. Jesu araturuta atiriri ati kuthomithia angi kuhitia ri, it is terrible. No gwika giko kiega kuri andu angi ri, there is a reward for that. Murata tikaba tukihia hie gwika ciiko njega, because we are assured of a reward. Na twitheme kuhitithia aria angi tondu there is a punishment that awaits aria mena maundu macio. Na undu wa gatatu na wa mwico githomo-ini kia injiri ya umuthi ndaigua ni Jesu ura suggest riu twoe maguru tuthie thieta. But this is a spiritual surgery. Tuike spiritual surgery. Tuthie tugathinjwo. Ni tondu riri ariga atiriri guthinjwo kwetu arenda tuthinjwo ri, don't take it literally. Na ariga atiriri angikorwo ritho riakwa ni uri gutuma hitie ng'oa, angikorwo ni guoko ng'oa kata, akorwo ni rurimi kata. Kiria gitumaga mundu ahitie ri ni kio arerwo eherane nakio. Na hari murata angikorwo he mundu muthiaga rugendo nake na mwathie nake no ukuhitia ri, then niguo Jesu aroiga we need a spiritual surgery, tuthie thieta eheranira na mundu ucio. Mundu okite hindi mobija kanjira batha nie nguona uhoere unjigirire moko na uminjirie maya marathime kana uhake maguta niki, tondu ingiumira ri no nginya ndiuka kurwa gwakwa nyumba. Twatua gutuiria ri kumbe ni tondu wa kampani ri yathi nayo. Ngimuthomera gicunji giki ngimwira tukiririkane Mwathani Jesu aroiga atiriri ati angikorwo uhitagia ni tondu wa guthii na ng'ania ri, then kata, disconnect. Angikorwo ndathii na muthuri fulani gwakwa mucii no ngurwa ri tikaba ndigithii na mundu ungi kanjage guthii nake
kana ndagikare mucie angikorwo ndaciara na mutumia ungi twambie kwa rugendo no mice no mice ne tuti ona gutukwaria ri tutigukurania ri na ndathie mucie nguthie na maundu macio ri na marakara macio ri then disconnect we need a spiritual surgery kiria gitumaga uhitie kirenge okorwo ni murata eherane onake akorwo ni nyumba furani uingiraga akorwo ni ba akorwo ni haria uingiraga ukahitia then eheranire naho ino nio direta spiritual surgery tuthie thieta tuthie tukeheranirwo na maundu macio mothe nigetha ngai atumbire ngoro engi ngoro igutuma tukure makiria twi mwena-ini wake na tweheranire na maundu macio mothe githie kurikiriwa mugambo wa ngai ukijira atiri umuthi murata wakwa mwitio wa kiria mundu ahetwo ni ngai ri nduretikirika umuthi twaigua Joshua aretiia ni tondu ati ni mahetwo kihoti githomo-ini kia keri umuthi tukaigua Jakubu akimenereria aria maretiia na utonga uria mahetwo na makauhuthira uru tukaigua John nake agitiia ni tondu ati ni ahetwo kihoti menarekio gia kuingata ndaimono no umuthi twerwo ati ni mugambo wa ngai murata wakwa kiria uhetwo ni ngai ri ndukihuthire ni undu wa ngai use it for God wakorwo wina kihoti gia kuingata ndaimono ri then use it to glorify God not to glorify yourself ndukubatara gwikira posta guku ukiugaga come expecting a miracle ati uka anga waruta 310 ni ukuge na ngari yuka bana tiga kuhuthira kihoti kiria ngai akuhete gwitia nakio kana gwitugiria kana wirigetha andu magutambure andu makuone apana no kiria uhetwo ni ngai ri huthira ni undu wa ngai ningi tugathoma ati Joshua na John ri ni mageragia gwici kana meciregete ono mena uhoti wa gwika maundu macio no tondu ni kiria ngai amahete magituika makioneka ta menda kuhingiriria wira wa ngai murata wakwa mwende tutikana tuike akuhingiriria wira wa ngai ona ni ribatiri wa kanitha wa Catholic ingiona mundu ungi wa kanitha engi agika giko gia gukumia ngai ri I should glorify God for that ndiri ho yambie kumuhinga angikorwo hena kiugo gigwaka ngoro ya mundu ri I glorify God na ndimwire athi na mbere ri wa ngai turaruta tondu riri thu yakwa ri ti kanitha fulani thu yakwa ri ti muhunjia wa kanitha iria engi no thu yakwa na thu yake ri we have a common enemy na thu itu ni ngoma reke itumuhitirire tumuhitire na njira ciothe tutia gutuika kana andu agwiciria ati we monopolize the gift of God and we obstruct his work apana murata wakwa mwende uiru ni wehere thiini witu uiru ni wehere kanitha-ini uiru ni wehere kuri ahunjia uiru ni wehere kuri ashirika othe reke tutuike agwitikanira mundu na uria ungi ni tondu riri murata wakwa there are many ways to go to God ti ati ni njira imwe tu ingigutwara asha njira ni nyingi cia guthie kuri mwathani na angikorwo umwe ahetwo kiheo akuonie njira ni haha ri na nie hetwo hamwe na uyu ungi ri ithuothe ri tutihitirire tucemanie muromo-ini wa ikenero ndutaga wira mwena wa Kirinyaga na he rwimbo tumenyaga twina maita maingi muno ati riri atheru makaingira makaingira aya gaithi na mbere no hena kibugo kimwe njiguaga gikingenia muno riria maraina rwimbo rou he kibungo mongagirira makoiga atiriri ati makiurania makiurania kaiwe guku makiurania kaiwe guku ngai ni ngwenda ngakorwo ndiho makiurania kaiwe guku ta imagine tuthie muromo-ini wa ikenero nyone ucio ni my brother mukurino ucio nake ni my brother ungi wa ACK ucio ni wa furu ucio nake ni wa Kathoreki uria ungi nake ni wa pefa twi murango-ini twambie kurani haya my brother kai wi guku my sister kai wi guku tukenanire ni tondu riri twahitiriire ngoma twi hamwe rekei riu tuthie tukaheo ngerenwa ni tondu ni twaninire uiru tukiaga mwitiyo na riu ningie tuthie mbere ya mwathani tukaheo kiria atwiriire twatura turehokeku ngienda ikamuthia murata wakwa mwende
ngatho nä ngai gå twaria mwathä na wa må gambo wake å må thä na ndä na matwahutia ithuothe wahutia na njä ra ä mwe kana ä rä a ä ngä reke tweherie roho ä wa Joshua thä inä witå rekei tweherie roho ä wa John wa å iru rekei tweherie gatagatiinä gaitå rekei tå hoe mwathani nä getha kiumia gä kä tarathiä kå ingä ra tå gä thiä kå rä kia mweri wa kenda tå ingä re mweri wa ikå mi rä nä atå teithie nä guo tå hote kå rå ngana na kå nyitana moko tå tigatuä ke agå thå kia kana akå hä ngithia andå arä a angä rekei tå thaithe mwathani nä getha atå he hinya wa gwä ka that spiritual surgery ya kwä heranä rwo na maå ndå marä a mothe matå maga tå hä tie akorwo nä arata akorwo nä handå tå thiaga akorwo nä kä å ndå twä kaga gä atå ma tå hä tie tume wega indo wa ngai ngai nä agä tå he hinya mwerå wa kå hota gå tua matå macio tweheranä re na maå ndå macio mothe må rata wakwa mwende reke tå ikä rie oro hanini twacokereria tå tirihe na ihoya rä a kå rä kia nä ndakå nyita å geni oro rä ngä na ndakå geithia ona twakorwo nä gå tiriha tå ratiriha nä ithugunda rä a må gambo wa ngai kiumia gä kä kä a mä rongo ä rä na ithathatå kä a mwaka wa kanitha må rata mwende reke tå tirihe na ihoya rä a kå rä kia na rä twa rä ithe na rä a mwana na rä a muoyo må theru nä gå tuä ke guo mwathani ngai o rä ngä nä twacokia ngatho nä tondå wa gå tå he mweke å yå rå cinä rå rå tå gomane må tambo-inä å yå nä guo tå igue må gambo waku nä tå racokia ngatho o rä ngä ngai nä tondå nä watwarä ria na må gambo waku tå ragå thaitha må thenya wa må thä tå gä thiä kwambia må thenya wa må thä ngai tå ninä re na å twehererie roho cio wa Joshua wa kwenda gwä tä ya na iheo iria å tå hete roho cio wa John wa å iru rä rä a twona andå arä a angä ta marathimä two ta ithue tå rathimä two rä rä a twona andå arä a angä mena iheo ta iria na ithuä å rä kä tie gå tå he ngai tweheranä maå ndå macio mothe tå gå kå ria tå garåre tå gä thiä kå rä kia mweri å yå wa kenda tå gä thiä kå ingä ra mweri wa ikå mi mwathani witå reke tå ingä re tå rä andå erå arä a marä kenagä rä ra iheo iria å heanä te ona kå rä andå arä a angä å må thä ngai witå ndahoera makanitha mothe tå ninä re mbara cia makanitha na nä getha niä ndä harä a ndä ngonaga må ndå å rä a å ngä wa kanitha ä rä a ngä onake nä må tå mwo wa wä ra waku na nä må ndå å raruta wä ra tå tigatuä ke akå hinganä rä ria tå tigatuä ke akå menanä rä ria no tå tuä ke akå nyitanä rä ra tå kä ruta wä ra waku ngai na tå kä hä tä rä ra caitani må ru ndahoera atongoria a makanitha mothe atungatäria makanitha mothe reke mwathani witå matikanagie na roho ũcio wa Joshua wa mwä tä yo matikanagie na roho ũcio wa John wa å iru no reke mwathani witå magie na roho ũcio wa Musa wa gwä tä kä ra andå othe ona magie na roho ũcio wa Jesu we mwene wa kå nyitä rä ra andå othe na nä getha tå hote kuona å honokio ona acirika othe mwathani ndamaiga moko-inä maku rå cinä rå rå å gä tå rathima tå rathimanire hamwe ithuothe ngai nä tå ragå tegera bå rå ri witå wa Kenya na marä a mothe mwathani witå mekuo inegene rä ingä rä rä a rä kuo na ngåä nyingä na njåkanä rä ro nyingä mwathani we wä ngai å horagä ria makåmbä mathemba yothe ona maya me bå rå ri-inä mwathani witå tuä ka kå mahoreria tå kahoera macukuru maitå marä a mena iå ndå nyingä na mĩcukocuko mä ingä ä kuo wä ngai å horagä ria ona rä mwathani witå mahinda maya nä twä tä kä tie na twä na nganja nä å gå tå horereria ona macukuru macio maitå nä tå rahoya nä å ndå wa arä a mena thä na wa mwä rä ngai witå angä marathikä rä ria ithugunda rä rä makomete itanda-inä angä matingä hota nginya gå thiä kanitha nä tondå wa kå rwara angä maragiä ka nginya matina cukuru na mbeca cia ndawa ona kana cia kå matwara thibitarĩ ngai witå gå tirä å ndå kå remaga to kå rä mwathani witå onao makinyärie wega waku marä o harä a marä ona arä a maramatungata mandagä tarä nurses ona kana arä a matigä two nao mä ciä ngai witå onao marathime na onao mangä kabatara å tungati
ngai witå nä å kamatå mä ra araika matuä ke akå matungata må thenya å kä ambä rä ria twaiga mokoinä maku tå gä kå rä a twarane na ithuä tå gä thiä nyå mbainä yaku ngai tuä ka wa gå twarä na gå tå hå nä a kiugo gä aku na no tå rä rikana gå cokeria ngatho amå kä ra maya mothe ngai no tå hingä rä kä tå rerirä ria nä å ndå wake kristo mwathani witå nä gå tuä ke guo å rata wakwa mwende kä rathimo gä ake ngai ithe na mwana na muoyo må theru nä gä gå ikå rå kä re na gä tå ranagie nawe rä u na hä ndä ciothe nä gå tuä ke guo rä twa rä akwa njä tagwo Father Martin Wanyoike wa kanitha wa Catholic thĩinĩ wa diocese ya Muranga ngĩ kwendithĩria må thenya mwega kiumia kĩega kĩ iyũrĩ rĩirwo nĩ irathimo cia Ngai. God bless you. Rekei tå cemanie nyũmba-inĩ ya Ngai tå kumie mũmbi witũ. God bless you. Yesu ameshinda, Yesu ameshinda, Jehova.